Joba na wakabwiri. Joba. Yes. Matongoretie dausis mamuri totari ameuka kurugamirira dausis. Thini wa igongona na Akibichopuri. Weru Akibichopuri moni agitana godo nation. Yes. Na Akibichop ti modo munini. Taito yo ni taito nene. Yes. Yes, you know meto His Grace. Yes. The Archbishop. Yes. Ni marage teto kanitha bao na wakirwo makanitha diocese cia muri andu aria meguka in the national event meta representatives. Yes. Leo Joba na wakabuiri nio maratongoretie delegation ya kuma kuria kwao Kinyona. Yes. Magiuke na sonoro. Ekuno ukana sonoro. Ni na sonoro. Na kou nugo tumithagirio guo ona ukiamurwo representatives ri ni kororo mundu we history ya kuigiririka kimatonyo mundu ukihota gutumithia thuti hina hi. Yes. Na mundu ukihokerwo gwika atia wika oguo ri kwi mundu we no hoti no amaguithie. Well, kurakiro mundu rawe na thuti yake ya kiungano ri na ni nguru muno ri ni abati atumithie ngi na be oboke ubwo moko ri rega igathie national be matonyo maki ogona nduguraga harukiti na mwako mathie maingirane na ki na kanitha madedicatwo. Yes. Nigetha matuike ruti is not any other government. Yes. Mau ni maki ugano. Yes. Leo ni marayukite mena suria iganona atimia. Yes. Na tondu Joba ri ni ari muru we okoragwo guku ri na ni ari iria cietagwo luxury tour vans. Yes. To Mercedes twiho ya tukuaga wasani ndatuona muno kuthira go Mercedes van eno egi etagwo atia ni Alphard. Toyota Alphard. Yes. Igathondekwo ite wega. Very comfortable. Ite stare cia gutara abiria. Ayo karai ko master ni arite ya okuwa badi tirora nite wega cia leather muikarite hau thuthari ngari ena air confunctional na ndihingura waicicio tondu mundu uri hirwo murendo mukamuona mwarihira hariku haria athie. Yes. Marae kuo niyo ona mekugirwo rugongo irobwo moko hani icokinyona na kuo ni kwagire turami yau imeraramire irakorwo sawa na marakiuga atiriri weciria murio muro ni ukumagira. Yes. Ni maumanitie ngoro muno na ithe. Yes. Ithara mwira murio oi weciria ni ukuitukira hari oguo ngaburi murata bakwo thambagia mitoka yai ahutie ngari na mai guku yatangwo na itendoro ya guku itendoro tituthie Nairobi tugitangathagira andu othe kuria twauma ate tuma rugongo marayuka na mararike igongona. They had a very lovely event. Akibichopu tongoria ki na maraigwa sense of belonging kwa kirikari muri wa Joba ramena atiri ndina ihenya ni tondu guku no amitaratara irio ni yaingi hari gwiciria no ni nguthi ndimubange tutigweterera irio cia guku muthie ndimubange tuthie tondu ni nguthi wa vici mwerwo kindu na ihenya kindu mungikia kanua ndakinya wa vici kiruta mawira mere matatu muko monetio andu mugwika atia andu muguikara murie marake bwa twigukararia na niwe ukiri Nairobi eno ithuĩ ne guka tukaga wewe muturi gukurie ndako gukutena ndiaikarire to ni ukioi wega ni ndawumire guku na warandi ane woiru ndaigwereirwo ndie maĩtia ndari namo ndurire wakabu amwe ni waragia muno maundu mau rugano ru ruheanite kuma mwaka wa 84 ni uheanaga uhoro muingi mundu ni arekagia turerwo mandiko maratwira twi ya ureki merigo no rekia runyeki
urero waoro icoki nawe warituria ngingo acha kono ko ne guthiro ndathireirwo ndikenaga tono nie ngekoragwo kuria gwa public work on a ministry on this week marake girio ngari-ini ndigwa re hara magegirie ri murwe aramatoye kindu gitwo drive through yes drive through ri mikawe no imaritwa yake mabũrũri-ini handu ta betro-ini hathondekagwo undu utekuma ngari ugitia irio baba ukaingira haria mugiko wa mbere ukarugama hau he kamera na thivika yes ugakigeithio wega muno. Good afternoon, how may I help you? Joba oria ni acio. Joba riu akuirwo haha mbere ni acio ko driver ayo acha wai uyu ni utuwenderie irio turarira ha orero uguo na gakurira ngari ni acha marakirio mukwenda ki guko guko waru acha waru yuzo tikwenda stew well tiwa stew ne waru ureko ni fries chips chips ni jaga tuticiona rugongo chips ni jaga jetiria na nguku yes indo ici tinyona kirugongo omori orio kiuga atiri make that the 3 pieces the 4 pieces make that with the soda coleslaw indo icio twakwira no cioretia une ici jagia marito we baba uko sieta kemwire atune nyume ngoe oikaro hau okay, well, thank you very much. You may proceed to the payment card. You found the payment. Mundalipa M-Pesa. You doing the card? I'll talipa kwa M-Pesa. You'll find the till number ahead. Aya katugo diaring aya haru mudani kuri haturi how much is it? Oh, that will come to 4,650. Yes, please. Hiya. Muga nengirinya. Na matanda to igoro. Kamarale hianginya parking. Gakavua kamura tire. Kila ni wala ya mono ndonge me kanere wele rugimani wa mburi. Uri amena wa Kibaki Ekire. Acio ne magegire. Na nige he audacity mundu wagaga. We ori orokira kitu. Ana orori acio? No orori acio ria nyingi. He kamwe kogati korago gakanitha. No riu gatiko choice tondu aratake othe arikare. Ne batungata kanitha. Ti maundu maingi mathia hamwe sekira. So they tagi malong. Eure karuga Diangoi mori wa Njomba. Mondo jone moyaine akero. We ni ogokira okuo. Tao kioria. Na kuria ne igene mutho magira mundu muno. No githomera kinyona na muno thomera guku Nairobi. Guti guku ingiuma ne ndi andu aitu. Thank you very much for the payment. Your payment is received. Just drive to the next counter. You will receive your meal. Ahura kona. Irio chiroka. Ndiangoi. Diatigirio. Hey, kijana msafi gotia hana go. Kijana msafi. Leo go kone mukawa. Ni mukawa. Leo gotire agirwo seine. Is optional. Kore andu matheine. You get a kurira they no rire, but for convenience to the drive through. Koguo moikio urakuna irio no urahe andu acio meku. Ero acio no assign one drive through. No, okay ni sawa. Athuri kana ke hutha ya thiriri. Yangui. Oi. Ingio kana maguru no ne kindu. Yoro kila kibe. No kile ki. Ha wana wande ngore waguka guo ndungiingira. Ni wona ngari nguru ha.
Sayo. No, nĩ maraeire mũno nĩ ũhoro ũcio. Nĩ maramakire mũno. In a very short time. Yeah. Mũrĩhĩte na mũkaneo irio. Mũtekuma ngari. Na rĩu nĩ mekũmenya atĩ ciĩna cumbĩ. Aca baba ndandishikosh pakinya na cumbĩ. Normally international standards. International standards the metal Kentucky. Kentucky fried chicken. Iguo metal. Kentucky digo ko nĩ igura Trump agĩthurwa. Nĩ nakũ. Gũkũ ciciumaga. Nĩ mechono maninĩte gũkũ. Gwĩciria warĩa nĩ ũkũmenyera ndĩrauga. Ũgatuonia ũhoro. Atuonia ũrirũ kaũndũ ta gaka rĩ. Ona kangarĩ harĩa paradise rĩ. Tiga kinyu. Ona keno rĩ. Gũtirĩ. Ona keno nĩ ndĩraigua nĩ mararehire njava. No ĩno ndionete. Gathuri kau getagwo Kibaki Ekire. Mũraiga yehuo kangarĩ. Nyandwa igana nginya mengari wata arĩ. Kangarĩ andũ mena ngũkũ mĩciĩ. Na waru nĩ marahanda. Gũkũ ona ikĩhuria kũ. Marakinya wabici. Kwa mũrũ wa Jomba. Secretary arakĩmahe tũtũre ũguo maranpaki rũu marauga niĩ ndũkũigua waru ũyũ ti ũrĩa tũrugagĩrwo harĩa nĩ wabinyĩ. Na nĩ ũkuona ũrengetwo kaigana na ta macini. Ndĩrakwĩra no naguo kĩrĩa weka rĩ nĩ goro wagĩa tondũ nĩ ũratarĩka. Ciakwa citingĩkinya 50. Waru ũmwe magacere. Nairobi gũtirĩagwo mũno. Gũkũ nĩ ta twatindĩra. Nĩ mũkĩmwarĩria twakinya harĩa ũguo kĩrere rĩ. Tũrũgame. Tũhũre thimũ naho habangagwo. Tondũ niĩ irio itarĩ thibinaci na waru mũgima rĩ. Citing'omanaga nda. Gäthaiya Ungierire. Makĩinũkio karoria atĩrĩrĩ. Ndiang'oi. Yoi. Nĩtwakena nĩ watũteithia twĩna thoguo. Tondũ niĩ ngoragwo na athomi rĩ. Niĩ ndirĩ mũthomi. Nĩo monaga ta makagaya muoyo. Niĩ njĩkaga wega Ngai nĩageka atĩa? Nĩakandĩha. Aya nĩo makagaya muoyo. Ndona nĩ ũyũ kũndũ kũingĩragwo ĩthemba hĩu. Ũngĩona handũ waheta andũ. Drive through. Ungĩona drive through. Ingĩnyitaga kaũntĩ rĩ. Matea kũmenya. Gwakinya kwaria na mwendia ũhenie. Hau tũtingĩriganwo. Ingĩkamata kaũntĩ rĩ. Nĩatuĩka ngavana. Niĩ nĩ ndaikara wega rĩu nĩ ngũhana Kang'ata. Kana mwarimũ. Kana bandiricha. I was watching the news here and there because sometimes it is good to. The country is relatively calm right now. Ilikuwa bete ukahorera. Yes. Kidogo. Dai chodhiridia kabirwa githima ki. Rugaru. Bro nuko hothire stage daru. No age kurumenya. Chodhiridia kabirwa. Pero bro ndo ngero ina new age we. No. No ruinire ũguo. Ũtingĩingĩra ndũngĩhe mũndũ ta mũringi ũrĩa aheaga nyĩmbo a modern touch. Atĩ nĩ Chodhiridia Cafe Road. Zagathima rũkaro. Rĩu na tempo ĩrĩa ya ibuku. Kabira. He mũndũ witũ wĩcikaindio kana kwanyu nĩ kũrĩ. He mũndũ kwa wĩhokeirwo ndarama agũtha na aitete ibuku mwena akagũtha ndarama. Gathaiya kabira gathima rũkaro.
Gũtigũra gũndara moguo. Gwitũ nĩ kũrĩ ĩmwe. Na mwene yo ri ndeheragio hau to no mu affect very psychological. There is the only claim to fame. Matikena kanitha ya thoko ya kũgũra biombo. To nĩ kũmũreregĩte. Beno era gwahure. No ne uga gake gatira iguĩka. Nĩgakunĩkwo nĩ biombo. Akĩroragĩra kabirwo gĩthimo rũngarũ. Yona mũgathe na gũkũ. Is it embarrassed a bit of where? Nĩ ararĩ na gũkũ rĩrĩ Samburu County I think on Friday. Samburu tondũ harĩ Archers Post Samburu on one side kũrĩa rũgongo nĩ Marsabit the other side is Isiolo. Yes. And he had gone for a cultural week. Na maramũhumba matonyo nĩ maramũrũrĩirie matonyo ma rũgongo rũu wega biũ na aronio kũrũga na ndĩrona nake no arĩ maũthĩ ma rũgongo rũu. No Peter Kennedy angĩhumbwo icio ndangĩhana waku. Awesi Mheshimiwa Peter Kennedy ona wa iria. Wairia ndigwe ciano etikire baba. Ndauga ngwĩkĩra cia mũkũrũ wa Nyagathanga. Ngĩhumbwo cuka. Ndikwĩoha lethu. No, but the president looked good. Na narũga we. Yes. Ona mbica yake akĩrũgama kĩina has been trending over the weekend. Well, you have to give it up to him. Not many people his age can jump like that. No. Even in the political realm, hero toyo na matiu magathi. Wanantora mona garu ya kiwa luka. Matingiuma thi. It was quite interesting. And the spectacle, you know, this is Maathai culture. Na to gũkũ nginya Africa na thĩ rĩ nĩ kũrĩkanaga. The Ma culture. Yes. Na marake mũno ye rolai. Bari mkubwa. Tulisikia unabadilisha tukafikiria utakumbuka. Sasa tulibadilisha na tukaweka ule tuliweka. Unajua rola sasa tumekawia sana kutoka Satoti. Tumekawia sana na Jarui. Tuakalilia hiyo wakati mwingine ukibadilisha matiri ya kuhereria mwaki. Ukumbuke mara ya mwisho ilikuwa Satoti. Sasa hii tumekaa ukame nje gafu. Kisiasa ruko ukame. Ile mruru naona huko ni nani tu ama ile naitwa hii senera. Ule dama. Ile dama olegi na. Sasa wakati mwingine ukibadilisha hadi sasa tutawaangalia nyenye wafugaji, tuangalie maneno yenu. Nikuuliza tunajua akiuliza simpa ya lai. Na nataka tukupatie jina ya Maathai. Unataka gani? Sasa mutaniambia pole pole. Na mugathe nake ni heka ũndũ amenyaga. He has some mastery of breaking the ice. Akĩrĩria andũ nĩambaga eka research na kwa mbere akamenya ngeithi. Yes. Na to ngeithi ya geithĩkai akongerera ukaigua and subabogen kejaoling and subankishu soba baya soba no mama. Bakagua yaga mũndũ nĩ ta witũ ũyũ. Mũndũ waigua akĩarĩrio hĩndĩ hau nginya thingire wa iregi nginya hĩndĩ ũkĩhũra rũhĩ na matihũraga. Mũgathe no nginya eko matukũ make mũnini agĩthoma rĩ. Arĩ active mũno drama club. Nĩ arĩ active, you can clearly tell. Ana rĩu Obama ũrĩa ako active. He is good at it. And you know our president is style yake. Our president is style yake. Of course, yes. Yes. Taro mũndũ ta ũngĩringithania ũtongoria ta wa Uhuru, Ruto na Kibaki. Kibaki mbere ndendaga maũndũ mau ma magenyo. Ndarĩ mũndũ wa manage. Hapana. No, he was a man who went by the book. Yes. Ona Isaia kabila nĩmoka makamwĩra wajimi ni ũgũcoka ũhumbo matonyo ma maragũri. Kagua hapana.
Ya nini? Sasa sisi si hao. Kwa nini tuvae hiyo? Hata meomba rekile tokare ni nyamu. Wena KJ Kibaki daotara Sona dedete Moine kahakahai No ona jomo tikare uma mawe kuyu Dedaga Kibaki ria wo Sasa mzee tutavaa Gana kule tunaenda kwa wale wa burji Sasa utavaa zile nguo za woria Sasa kwani tuvae kama hiyo Hakuna haja Wanatujua Wanatujua tena sana Wewe leta suti yangu ile Alafu basi wao wavae hiyo Ilo mnene kule koruga ndogethi na thuti Hakuna haja ya kuvaa hiyo Mimi tavaa suti hiyo wewe brother useless Wacha hiyo Huna maana wewe Kibaki dale maodo Isi Kibaki was also on a dogia monire Niet yari garagi ona Kibaki ginya acho mokete ya gari ini Tika hende ya campaign Hende ya campaign ya bere pio Ya bere pio Eno ake area kaka presidential Tiwa hado akorete ando ige niko igora thoko iri akiro mugathi andu taya ari mundu ni arugama agathundia ngari iguru akamageithia akimera sasa hatukupanga hiyo matiuma mubango-ini sisi hatukuwapangia hiyo wewe shuka hapo waambie wakupe siku ile tutakuja na tutakuja tu haina maana kusimama hiyo ati usijui nini hiyo waje kule tunakokwenda Vakiginya security protocol yake had a very easy job and their job was cut out yes ati mugathire tu kiigiro nuthiko nwigithurano ni kuheririe riu no tuingire ugu hau thoko-ini sasa kama watatupea acha mugathe thoko ni ri andu aingi hapana unyitanite na stage no sasa wewe ushakuwa suddenly very clever wacha hiyo kama wao ni watu wa kushikania na sisi itakuwa hivyo kama si hao basi tuende tulikopanga na kare kioro unyere mune ikara uone State House kagwa kuranya mwaki na mwithoke muthurwa nyamunete mere muthurwa no gere ya stand he mundu njui hau ayuka ekeneire yeah he was very easy Kibaki kuire Asere ona uro manana jiwago nile yake hero mzee unajua sasa ni vizuri unashtua kidogo watu waone sasa kwani nijibebe hiyo na serikali ishaandika driver anayelipwa hakuna wewe wacha hiyo wewe wacha ako wapi hii kitu ishaguka wewe No, every president has his time. Omundo style yake. President Ruto is also outgoing. Na ni ajela. But I think it's also an age thing. Kona moye monini re. Ni akaginya what are they called? Gabions. He video kora hoya moye gikia mahiga makiaka. Ya mahiga. Ede mathina maito mari as basic as soil erosion. Titomo. No, momonyoko wa udongo was an entire department in there. Ndio kireiro tasha. Hayo kweli momonyoko wa udongo wake hiyo ta huduma namba.
Yes. Ine. Reure. Hustle and bustle of the city life. Yes. Maicha mawoko Nairobi. Matiko Marugo. Asha. You know, here everything works on a schedule. Yes. Rogo, you can create your own schedule. Yes. And you are more near you kiraga. Bere ya tha emwe kati mundu njathaga ona andu aria me rugongo ri makienda kuga andu Nairobi ni marametira mauga ati ithe tutiathagwo tukira tha iria turenda na turi atha iria turenda twakoma tha iria turenda na tutihandagwo guku bara ni thigari guku city ni kuri schedule ni kuri kindu gitagwo rashawa na ni kuri riu the peak hours and the off peak. Yes. Na taru kurete ri mathaa mau na mathia makahingisha andu taru umuthi rucini. Yes. Wega fura tondu critical ri ideally andu aria ingi guku city mahuthagira matatu commuting. Yes. And largely so tona murimo ri andu aria me ngari maticiuthagira mu. Asa. But you see again their transport system is well the public transport system in the first one works very efficient. Very efficient and reliable by the schedule. No kore mundu rutaga wira moro na arokaga Nairobi West. Yes. Every day in a very short time. Na kainuka na mugithi ucio ndutiraga. Actually there is a route I don't remember where it was. Mugithi ni wa ina route ya guthie 113 kilometers mwena ucio gugikinya gukiaga andu na wethe githuka muno ya snow kwaga andu makiana ta marathama na ku no mugithi ucio wa operatire for a whole year tondu ni kwari arutwo eri maumaga ku magoka guku na mwe matatu nuthu ni mukwendio munauswa kwa gari ingine. When you come to Nairobi you are for sale. Namotioragio. No. This is not your choice. No. Ona muona gari ya iguru wele. Yes. Kona conductor uga shukeni. Ina hene gibere. Taingia kwa ile. Ingieni kwa ile. Umetulipia na hiyo tioragia sio ya. Ni wale huweka ni tuingira kuotokia. Umelipio kama tujalipio tuambio no we are okay thina no korodo na rehero twendie fatane toki na ni onoya maita million 24 ukuigirite nganya ucoke wajore matatu ine ina miaho ya marigo maita maingĩ mwendetio ri. Yes. Mutiendagirio ati ngari we ati kiro kiria muma mwamba mukaingira mwakora area yuma na mascreen ni ithaa ya igwa tauri ona ndikinyia andu yake na ti aingĩ ya bekaro meke koguo no erenderio ona ne kuga yuma ono kunderu eno erenderio ri ni amukagira loiteki ni undu oria kihana. Actually, they consider that a windfall. Waingira mwakora ura nyimbo cia munici on repeat mode no kuigua DJ Lighter na Pasueri na mixes cia DJ J na Vigitha ukaiwa kwaja ona mukiigira ri yuma horia we gari ire muma ri. Yes, the seat was very comfortable ne honu muto and even the people there they looked very okay within your range of imagination of class. Sasa mkiuswa unakaa na mtu nasikia umeuliswa wewe ni mwanafunzi unakaa utanisikia hii kamsigo nisigade namlilia maribu amekata kukuka ya mwe cassette noe
fashion niyo yandu guthikiria nyimbo cia mundu umwe kirumaniririo ithano ni yathiri ndetoire no matatu ikuira haria muoroto nimekira ndege kulia usiku sio maajabu ukimbia mbio ati wamerogwa. Fashion niyo yari kuo riria ngari ciari yathakaga radio cassette. Yes. Kuma CD yoka na USB ri uhoro cio githira ona thiko ici kwina mix. Yes. Riu uhoranio ngari we kurihite actually kuyurite igana tondu waingira nganya nganya yo yaigua mbeca ciaku 70 ni yaigani yari yarenga no thiaro ngai kwaja gutire kindu kirakaragia mundu ta wendio matatu-ini ndui mauma inyuothe iri guthagwo ke yutan mukiingira ri inyongo agira hau mukiingira ri mwakora ndiri ite no ni urakaraga mukaje kuria kwani mwikutwambia igari ina vitu we madam sisi tumekwambia wengia igari nini okana guzusha okona ni ugutigwo hau kwaje kuingirite nginya ngari ina wifi ino tigo AM na FM ri nado malaria siasa cia vile jari ngari ria yuma na screen wa ndukuona ndereba na ndukuona mbere. Yes ino bwaheanwo ri gukugua bona inyongoete ino nayo iraina jamu ine urona ndereba yothe no kona malete story no cio kuweirwo hau na ena kori tukamikirire ya ngia no acho kona ndiraigira bara iraigira stage tondu ni vana na buhari borithi kuigira bara ni kuitanira you see nganya ri taru nganya ngiuka na cianjagiria uhoro ucio wanjagiria riri haria also iko kuite bara yona hena jam service muguthago haria exit ni you find your way haria guru stars you find your way mukorio kianda kana homeland wendiria matatu-ini irambata kare makaro stars na jamu ngona uyu ndaenda ukuhiriria ngari iria ingi muno ukaingira matatu ikangari rihagia rigacunga ni uigua onogete maita 17 ukamenya riu thaici mungirahituka Sheratoni ngieta gwati kana base yes Zimmerman na hindi yo muri mountain ni urakaraga tondu ngari yo nirugama nginya stage imwe toya tecikoci stage yes nekaithie rwera rwa bara view ukariwo what is this matatu ici kuama dige matatu ici gecagi njoke ukuo ni cio guku ande ciko ciandikitwo ndari cia gutumira mwene marua ha murango-ini kinya PO box ya mwene nganya itire ndari icio PO box kana orero you feel wasted it's okay you rather na ina forma ikago iguru na fluorescent ita ya gwakegi ya buru okay gari akura skasirike sana madam msiuzi yange watu hivyo hata nyinyi hicho ni madharau saba utanunua gari lini enda kwa kashero wa A+ atakujenga
Kumatia gaja. Ni omena matatu yo mwana ni omemaka gafara. Ndogemea ginya murigo. Leva ikomira foto sisi. Pio box. Na kinya idado kurea marua. Joseph Ujega niwe mwene. Road College na away. Pio box 619 Kanorero. 62 Kahuro. 18 Wajeg. Aiko ko kiruta riri gukonywa last minute. Hey, you don't feel nice. And you know it happens. Yes. Na kwele mwodo mwona wewe very irrelevant. They do not see it important. Goko uniform. Atene wakonywa. Yes. Newe koraga. Na maita mara maigi ukonyago handu tarabatara ya kuriha. Rugongo nducio ni uturaga rumena rwandira. Yes. Mukonye mundu and you don't even care kumwira kana mukamwira when it is too late. Yes. Abagite maundu make ginya matonyo or on the material day. Mukamwira wake manini ukwaboruga meharia todo niki acha ndore listini no listini ndahirwa andu 10 ndikire hwate abe ndahirwa andu 10 no tarehe ndahe konia andu githe dia ndare hobe ndwari akure haha urari onaku no andikire atiriri kairisi githe mwakwa mwezimiwa ni ningiandikite eno Ndiyo na namba ya mwezimiwa muhurire kwaje rĩu ahure iwe ndiroyo. Ndiaba etana ciugo itare na Jesu. Yes. Na kaba kamenithia amomori. Wena ndramenya. Ucio timuhesimiwa. Mwesimiwa ngoro yake ritumiwe. Mugurukiu aheire wira ri. Uyu wakanyugi uyu uri. Niwe urutete mitugo yo. Na rajutire hau arekira ocuwe. Cia tutiwe. Kana muhiki ucio mbire. Ucio mbire ri. Wa gukuria rurongo ruraya ri. Niwe ekire atia? Nigetha mwikire guthio ndigwo imathimiago expense ine yake yakwa ya ithe aikia kura twarutire wira munene uguo gwethera mwesimi wa kura acoke atuweheria ndio kuvara ri uyu ko kigonyi witu wa wima media ri he andu atari arigano na moikaga nake aguthaire ni arurumakago ni undu ucio he andu mari makuo na ndege ya mwesimiwa coordinator ri akio mwesimiwa ri he marigwa heo makuruga na nduma na kuringana na captain ri auga ndege yo ni yakirio ritu haume mundu ke hacomoke mundu umwe kubara ahoranio na maciaro ma mugunda ndemwe mutware ndege-inĩ tondũ uga bosa ni ngire mũndũ ũrĩ wathi na ndege no ũrakare ndahoranirio na kĩbunda ngĩrutwo nyingĩrĩte ndege ikonia rĩa kĩgoi-rĩ na niĩ rĩ ndarĩ ndege thĩinĩ na ĩkarurumio ona kabeta ngĩarurumire ndingĩaiguire ũru ndarutirio ĩrurumĩte na pilot ũcio nĩ twarigaini hatirĩ handũ augire nĩ yakĩrio ritũ no tondũ Charles ndendaga kuona ngĩthi wega akiuga nĩ ndaritũhia ndege na nĩnjũĩ ngonia icio na mwecimwe ndarĩ na bata nacio tondũ ti mũndũ ũkĩremetwo nĩ kwĩgũrĩra irio ningĩ ti mũndũ ũrĩanagia mũrogoto no, a local person cannot be amused
Ndege. Ona orocio ngikihura mwecimi ucio muno. Muno. Ni mugathura ucio urahorania andu na makunia. Karanja uyu murona. Karanja uyu murona ari ndege-ini. Ari igwo urusoni. Munene ucio uramwetia kura guku. Akiuga ngonia cia ikwa. Na marigo ma motore. Na thuna. Necio cia bata ukira mundu uriku. Kira Karanja. Mundu tocio no tuthure guku. Hapana. No tuthure. Asa. Bas. Muri oranagio na. Gutie ngurani andu tacio na aria maigaga ngui cio iriage nyama. Aruti a wira matharu. Rũgongo ndũgĩ-convince andũ atĩ nĩ wekire ũrĩa kwagĩrĩire. Hapana, no. Ũhingũrithie ndege ũrute mũndũ gwĩkĩrwo gakonia. Ĩyo nĩ mbara ĩtangĩthira narua. Kũu nĩkuo kũhoranio last minute. No na nĩ kaba makombokia hanini. Macokere gakonia. Gũkĩra ũcomorwo. Na wĩrorere andũ ũĩ maki. Kaũndũ kau gatingo kuma narua. Sabana. Ona kamani karogwo ekĩtwo ũguo no karakare mũno. Kaicigo ti ũndũ ikoyana. Ũratuĩka atĩ nĩ ndĩrathiĩ mũthaiga kwa mweciwa marauga nĩ nyuaga. Na kĩrĩa kĩramatwara kũu no irio na njohi. Ao mataranyua. Ũrani yakwa nao nĩkĩ? Mahoka marĩ arebi. Ningĩ nĩ kũnyua ndanyuĩte rũcinĩ rũu. Mwana handũ ta matarĩ akiri. Nĩkũmenyera gũkuonere njiroba ciene. Ĩkorwo nĩ cianyu. Gũtĩ akiugire niĩ nĩ ngũita gutu nĩ njiroba-inĩ. Macokaga kwĩyũmĩrĩria ngoro makauga ona mwecimu araugire ũhoro ũcio arakarĩtio nĩguo mũno. Yakwĩra ũhoro noguo wekirwo Gathemba magĩtangathĩra Nyĩrĩ. No, you cannot be amused. You cannot. You can't. Kuva rahũndũrirwo. Agĩcenjanio na kĩganda. Na akĩrorere kĩũmbũka. Noririe biũ mwĩ serious. Onake ndetĩkagia. Akirwo ndege ĩyo ndĩngĩambata. Ĩngĩkĩria kiro 10 na kĩ? Na 5. Na we tondũ niwe wĩna mwĩrĩ haha rĩ. Nĩ tũgũgũthathaũra. Handũ atũthi tũkĩhũra mĩtĩ na irĩma rĩ. Tũkobobane. We nĩ tũgũkũhotha. Matia mwĩkire wega. Atĩ ona ndacokeire na bara nĩ ũrĩa augagĩrwo nĩ andũ. Ageire ya mũgũnda. Kĩmainagia rwĩmbo rũrĩa rwa Tony Young Orio. Like